twambĩri kũgoca Ngai tũkĩina rwĩmbo rwĩkĩrĩtwo hau screen-inĩ. Ngai ithe witũ arogocwo. Tũtongorio nĩ kwaya rwĩmbo rũu. Ngai ithe arogocwo ona Jesu mũrũwe na Ngai roho mũtheru ũtatũ wa Ngai ũmwe mũgocei mũinĩrei nginya mĩthĩ na mĩthĩ. Nigetha Ngai ũtũthamakĩre ona rĩu twaingĩra gĩthomo gĩkĩ no tũteithia Ngai kũgĩa na gũkirĩria kũrĩa kumaga na kũrĩa nĩgetha tũrutwo nĩwe na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mareheri na ũgoci kũrĩ we na matuĩke ma kĩrathimo kũrĩ ũmwe witũ twakĩnegera na moko-inĩ maku Ngai ũtũtongorie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa gatatũ. Ngai aromũhe wega wake na ũtugi wake tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Ngai arotũtongoria na atwarĩrie na mũgambo wake mabuku-inĩ maitũ ma gũthathaiya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrekĩte agacoka ageka maũndũ mamagĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme atũre. Nĩ ngũkĩrathi kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ awa nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we na ndiĩ nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra andũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ moimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro ciĩnyihĩti na ngoro yeheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ inyihĩti hĩndĩ ciothe no make nĩtwagĩrĩire twĩkayo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe tũkagona hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ mega tũgwatĩte moimĩte moko make. Ningĩ kũmũgoca mũno tũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka na ningĩ gũthikĩrĩria wake mũtheru mũno ningĩ kũmũhana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Na nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na mũgambo mĩtheru na mĩgambo mĩhoru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene reke tũnyitane tũkiuga ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kwĩhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgatua ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩre maũndũ ma ngoro citũ na meria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte marĩa twagĩrĩire gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tutagĩrĩire gwĩka na ngoro citũ iti handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ henya marĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we o tũreweria andũ na ũhoro wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tikĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩa mũrĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani tũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwehia kwĩna atiga waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrahire ndungata ciake hinya na wathe nĩgetha imenyithie acira andũ arĩa maherete na marĩa makirwo mehia mao no kiragĩra mehia na akeheria maheria ma mũndũ othe ningĩ ũhoro wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio twamũthaitha atũme tũhere na ma na Ngai ũcio atũhero wake mũtheru
nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi matuko maitu maria matigaire matuike magiriru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutathiraga ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Tunyitane ihwa ria mwathani ithe witu iguru ritwa riaku riamuru muthamaki waku uke uria wendete we ni wika guku thi twara wika guku iguru utio muicia utwigana na utwere mehia maitu twara tuharira matwihagia tugatwe magerio-ini no utonokie utonokagio uruini ni uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumurai moshitu Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru. Gocai mwathani tuguikara thi tuigwe tugithomerwo mathomo maitu meri marumaniriire. Ithomo ritu ria mbere tukuriona Malaki 3 kwambiriria 6 namba cia hau kenda ni 1,100 1,100 angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane nĩ gũkorwo niĩ ndigarũrũkaga na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũũre mũtarĩ mwaninũkio inyuĩ ariũ a Jakubu kuma o matukũ ma maithe manyu rĩ mũtuire o mũgarũrũkaga mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ njokererani na niĩ nĩngũmũcokerera. No inyuĩ mũragia atĩrĩ tũgũgũcokerera atĩa anga mũndũ ahota gũtunyanga indo ciake? No inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mũhothi wa gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga. Ona ningĩ iria ndungatagĩrwo ona indo iria ndungatagĩrwo mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ-inĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Na mũndorie ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre ciana ngĩ indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ mameru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Nacio ndũrĩrĩ ciothe ikamũtuaga akenu nĩ ũndũ mũrĩ a bũrũri ũrĩa ũkenagĩrwo makĩria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Yaku Mwathani agocwo. Mũrĩega kanitha? Ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Atũmwo 21 kuma kamũhari ga 17 nginya kamũhari ka 39